Nĩ maabitha rũvonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma kaunti cia Kirinyaga na Embu mekinyĩtie thĩinĩ wa siwenji ya kambuni ya ũtambi wa maĩ ya Wasco nĩguo kumbũrania ũma wa mateta ma aikari ma Mũgamba Ciũra na Mũrindũko kuma kaunti ya Kirinyaga marĩa morotaga kambuni ĩyo nĩ ũndũ wa kuonoria maĩ ma siwenji rũĩ rwa Ruvingasi na kũmaiga ũgwati wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mate matheru. Abitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Embu Rosalini Kaugi agĩtarĩria maĩ mama mathimagwo wa kiumia na wa mweri magatũmwo kwĩ rũvonge rũrĩa rũrũgamĩrĩrĩte ũbũthĩri wa maĩ rwa Warma na riboti cia mweri wa Disemba, Januari na Februari ironania matirĩ na ũgwati wa wonthe kwĩ ũgima wa mũingĩ. Nao samples icio ciĩrĩgĩte kuma last month nĩ ironania maĩ matheru na nĩ mega ma gũtũmĩka. Hata kama nĩ tũrauga nĩ ũndũ wa kũgeria gũtuĩka kũgeria kũgeria tũtigakorwo na issues nĩ kũratuĩka kuma vau maĩ maratonyerera 500 meters andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra maĩ vau nigetha makorwo maĩ mau makorwo me matherie zaidi naturally nĩ ũndũ wa rũĩ. Mundu uria wisi kuthima mai na metho no athime mai magakorwo mataina tu insects ta njururi. Njururi icio itumaga tumenya mai ni mega tondu mangi macuku njururi icio ingi nguo. No kambuge tutikathime na tutigetikie metho muno tiga tuvire laboratory ringi tuone uria mai mau mavana. No December, January na February mai mau marai sawa. Gũkũ agĩtaragĩria mũtaratara kũtheria maĩ ma gĩko nĩ ũrakinyĩra ũrĩa ũkathĩkĩtwo nĩ rũvonge rwa kĩmabũrũri rwa WHO. Abitha ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Kirinyaga Robert Kimani augĩte thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩtuĩka ya kũruta mũgambo wayo na ũkinyanĩru thutha wa riboti ya ũthuthuria wa maĩ mama kũvecanwa. Nĩ twakena tondũ nĩ tuona ũrĩa ĩrutaga wĩra na nĩ tuoya sample cia maĩ macio nĩgetha tũtware laboratory nĩgetha tũheo result cia iria igũtwĩra kana nĩ mega kũrĩ andũ aitũ. Ĩta njĩra ya kũthia guoya na kĩagago gatagatĩ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtũmĩra maĩ ma Ruvingasi, thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yugĩte ndĩkinyĩrĩtwo nĩ riboti ya mũndũ wa guonthe gũkinyio thibitarĩ cia mũingĩ mũrwaru mũrimũ wa kũbara gatema nĩ ũndũ wa gũtũmĩra maĩ ma rũĩ rũrũ. Gũtirĩ na outbreak twĩguĩte Embu thibitarĩ, gũtirĩ na outbreak twĩguĩte ya Bandaras Health Center, na gũtirĩ na outbreak I'm sure twĩguĩte from Kirinyaga. Maybe nĩ kaguoya karĩa andũ makoragwo menako nĩ ũndũ wa kũroria na mentho na tũtingĩtũmĩra kuga manji nĩ matheru kũhĩtũkĩra kũroria na mentho. Kuona kambuni ya maĩ ya Wasco ikoragwo ĩrĩ mũbarĩrĩ wa mbere vai kũvecana maĩ matheru bũrũri-inĩ, ũtongoria wayo nĩ ũkanyĩrĩrĩte maumĩrĩra ma ũthuthuria wa maĩ ma Ruvingasi marĩa maratanywo kũrenganĩrwo thutha wa kiumia kĩmwe nĩ magũtuĩka ma kũthiria rĩtwa rĩayo. Gũkũ mũingĩ ũgĩetagĩrĩra sambu iria ciatuĩka cia kũnganwo vo mũthĩ nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Kirinyaga na arĩa kaunti ya Embu. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ya Embu na arĩa a Wasco nĩ marakanyĩrĩria atĩ manjĩ mama matirĩ na ũgwati wa monthe kwĩ mũingĩ. Vandũ va Kameme TV kuma taũni ya Embu, niĩ Mbita Dennis Fundi.